DJ 254. Gatondo's finest. I'm telling you. Yeah, he's letting the fingers do the walking. Oh yes. Yeah, na kanatamba kutamba kulingana na mudogo itoke kwenye thoko ya Kayole. Anasema hivyo. Yes. No kwino horo ndana torenda kurehe utata. Na ni ndeto ya ihoero. Kuratuika Kuria zingira ino wa iregi. Kwina mundu raka ihoero ko. Bururire na no mundu ucio raka kou ndini president wa moneto ni akiugire na u arahuthira kigina giake kia 1.2. Yes, bururi we itonga bururi ni andu kuri andu me chiringi ugire gire arahuthira the disi yake augire party imwe the disi yake. Yes, na igire uni kire cia kigina statement yake ya bereri tumia pesa yangu whatever he's getting the money. Don't know that he's not getting the money from the exchequer. The tigu. Yes, no ni ukiuria kiria kiroranio ri na kiria kirarehe riu maundu mahana tari kirigari ni ati ungithoma gatiba no ri ni yugaga wega haria ati Kenya is a secular state. Yes, wanyita bururi wa Kenya na thirikari ya Kenya nditongoragio ni ki ni dini wanyita. Yes, geikaro kiu kirakwo kanithari geikaro kiu ni geikaro kimwe cia icikaro iria tukiwa ni cia muingi riu tondu no gukanda ni duare atuike president bururi uyu ri nake akaguithia mwako wa kiria hau wa muthigiti hau ta gicokio ke imagine mundu witagwo Fimaro cha na muhindi makahoyagira ng'ombe okuo nao aca urona atia we handu hau kungicoka uyu aya matari mundu metikitie ri nao mangigiuka ri na riri ona to no athie muno athuri athai mahande migumo ku na ithe matige gukwanda mugumo gundu ku metokoretio ni kigoci wa Waimberi handu hau ri hena kiriga tondu ona hindi ino engi ari kuria nyumba iria ari ikoragwo riu no uyu namba igiri ri riu hindi gwatuikite ni araka kanitha ku no horo wa kanitha ucio gicoka ugithira no ni igaga wega kauga ati muico arikanie na maundu ma siasa ri ni agatuika ki muhunjia riu ndirakimenya kana agituika muhunjia na ku wakirikia tamu yaku wakiumagara ni uguo ndugigithiaga ninge kuhunjia ati kou no ngimenya kana hau kanitha irakwo ni etemeire no ngimenya ona ni dio ingicokia kumenya no ewa ngiko ni etemeire one ingikorwo hana tere ya Bishop Ben aigagirira na thutha nake agatonyaga na thutha tuke kanitha ni open to public. Of course. Yes. Yako yaga kigina na taithi na ndui no gwara na agirwo zero cio wikarirwo njungwa ni athuri no rio ciuria na tondu ndegugitura giti-ini ri tondu ndegugitura giti ndagitura arakira ukanitha ucio ku State House. Yes, arakira u tondu ungi nake eguka auge tondu ni kwambiririo na nireke thece wake wakwa haha ke imagine Kenya eno tuigite ni oyo ni andu aria metagwo Reggio Maria aya na guku na umoka make wao na umoka mathece wao tondu riu ri kanitha uyu urakwo ri wambe umenye tuthingiwa ni kanitha nduramenyeka wega kana ni wa denominations ciothe riu ona tiganite twere ubukire ri nauga ona akionire magatheti-ini ri na the Don nake kugite aturutaga wira kuna ndari ona kindu ta kiu kou guti undu tocio ati ungikwo kura kana urathii na mbere ikamuruka gwati maheni kai o the Don we murato cio wakwa maheni andi wendaga kiria giothe kirwa against the government no kuciria atiriri mwena uria irakwo the Don ndageraga kou no ko ndakinya State House ni nene muno muno mundu ucio ni munene muno ni munene umenye kwe nginya jaji cikaraga oku kou kou ni mugunda ucio ni munene reke nguteithie ngwire akohithe Don agithiaga haha tuonaga go mbica-ini ino ni State House aikagira ati gate B na kurako gate F agere gukuragiriria
Agore marori macio ndirigwa makiruma na ukuri make. Ndakae gucoroka ningi agioka gutharia kindu agundivendete. Eri agakirwo ni ihoero rirekate. Rirakwo. Na rirakwo ria sendi nyingi muthuri. 1.2 ri. Ti kanitha munini. Ti munini. Ucio ri. No cio riu ni uria ndireciria atiriri. Aritari-ini ndona tari thahabu theri. Aritari-ini ndona tari thahabu theri. Kanitha wa 1.2 billion. Ti muhuthu. Atakiri muhuthu. Agikorwo kanitha witu kuigua hura ati ubagitwo kuria milioni 10 ri. Arabu na ni munene pio urikite wona nginya mbica na wone uria model uria ohana taru wa Kiambu ri ndikaniro akagwo ni CK ndatigite wi kindu milioni 500 na ni urona uria uri na uria ona hinda rira guikarite. So it's not a joke. 1.25 billion church. It's not. Ona andu angi makitinda makinegena. Niona kiuria giakwa ati Kenya zimena mabataro mangi. Kiuria giakwa ni kuyuria atiriri muithiramu angigatuika ni athana bururi uyu tondu no agiathane ndui no aumomore gutire mundu wa dini ona tondu tuticaguranaga bururi uyu na kidini tutitarwana na kidini asa ona no kuga atire ona metagwo atheist ri angiuka iguithia andu na acagurwo ri angithia momore niko momora angimomora ni ndiko momora wawaimeri nake agituika nake ni oka kiretie gitiri hau kanitha ucio amomore hande mugumo hau ni undu wa thai andu bangi mekiriga rui the thinking behind it I don't know ndioi kira gigituma State House yakwo kanitha ndioi I don't know. Ndugikiota ugiaka dini cicio kana ukiuge ugwaka kanitha wake muthigiti ucoke wake temple digweciria uguo no gwithie uguo tondu gukiri o hindi hihi mundu wa ng'ombe ndangĩingĩra kanitha-ini aca matitonyaga no ndangĩingĩra kanitha-ini igua atatonya kĩrabu matitonyaga ona kaingĩ ona ũngĩgathiĩ igongona rĩ maikaraga nja ũngĩgathiĩ igongona ona okorwo tuge nĩ tohiki marahi ũmahikanagia rĩ they don't no ndũĩ gwĩtuĩkaga nake ũrĩa warĩ ho nake nĩ agĩakĩte kĩrĩa gwaka mũnyweco rĩu ngwĩciria mũmbake anga noyo ũtakire kĩndũ kũu no cio ngĩkĩiguaga no kanyamũ kamwagucĩtie tu handũ tuo kameci ona tũtĩiguire kana nĩ karĩa kĩndũ ona tũtiamenyete ithuĩ nĩ gakũbũ narĩ mũgĩ njiguaga akiuma kũu gũtirĩ kĩndũ gĩakorirwo nginya nyota cianĩ thahate akuĩte kira kĩndũ na nyota ĩyo ndona ĩgwĩte hau mũtigatige nĩ ya white cup ũrĩa ũroka gũkũ ndanyuaga nginya manutuma tukiuge atia ithuĩ tweterere na tũgĩtĩkĩrio tũrĩthiaga worship thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ ũcio tondũ rĩu no ngĩkĩrigwo kana aruti a wĩra tu a State House no marĩgĩtĩkagĩrio kũingĩra kana nĩ rĩkoragwo na tena nĩ Sunday na aruti a wĩra aingĩ State House Sunday matigĩkoragwo kuo rĩ but the whole essence ya kanitha State House rĩ it be so logic tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ no gũtonye mũndũ ũngĩ arende kũrũmĩrĩra gatiba na uge ĩno gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro kĩrĩa kĩnene kĩrĩa gikoragwo kihurite gite kiria kinene thiini wake wa bururi wanyita na ririkane atiri Kenya is a secular state wanyita auge tutikwenda kanitha ku mundu uri urenda ku worship na tena tareke ngwire kondo ko ndugeciria ati ni kuhoyagwo muno aca utihoyagwo muno andu a makoragwo thabari tariu ni mahinda maigana igua president akomire State House ni manini kuigua ni athiete of course is all over nditiguo na agithii no kiguaga delegation iria akoragwo nayo niguo gatukiuge atiriri ni kwega tondu makanitha-ini thiku ici njiguaga ta thirikari ino etagwo muno ukihoyo nginya ma bururi makire ndigua nyona ndimenya andu ndirathire ndiroria niki giatuma magikuoera matirahoerwo bururi ndiramenya gitumi he kaundu ona ndi observate andu uthikagiriria especially kathorekirira mwaraga raini atiri uyu ni urahoera maburi tukoragwo ndirakora ni marugiriire ni ararugwo tondu ri hindi ungikona tari uguthiriba na wikire-ini ukona ngari irabatara mukanda riu tugikiuge ni hega riu ho makihoyagire o tondu na guku nja ni ta kuroma
na wogo njari utakura ndurai kidogo